Aihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori ũthiũ-inĩ wake, Anthony Karimi Kamisha aratarĩria ruo rũrĩa we na bamĩrĩ yake makoretwo makĩgerera thutha wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa makoretwo magĩta mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 53 kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda wa bamĩrĩ yao. Kũringana na Karimi, mũrũ wa nyina ũrĩa nĩwe watigĩirwo mũgũnda nĩ ithe na agĩathwo agacoka kũgaĩra ciana icio ingĩ cia gimara, no mũgũnda ũyũ wa ĩka 6 ũtuĩte wake wiki. Nĩtwambĩrĩirie mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ tondũ baba arĩ na atumia erĩ. Rĩu mũtumia ũyũ mũnini tani mũno kũrĩa rĩu baba ndigĩire nĩme ndathiĩ kũrĩma, kĩndũ kĩa mbere ambia akĩmunyĩra marigũ. Amunyĩra marigũ nĩyo ndonire nĩ kwambĩrĩria kũgĩa mathĩna nĩũndũ baba nĩ akua. Igeria rĩa Karimi rĩa gwetha kĩhoto nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa igoti rĩnene rĩa Kĩrũgũya gũteanĩria cira wake gũkĩrĩkana ndacokirie cira riko ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũrĩ mweri 13 Novemba igoti nĩ rĩateanĩirie appeal ĩyo yakwa rĩkiuga rĩkĩnjĩra nĩ ndĩrahũthĩra mawakiri ta toilet, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩu, na second ndiana attach receipt cia kuonania nĩ ndarĩhĩte wakiri ũrĩa ndacenjetie, na thirdly nĩ ndĩ attachire marũa ma kuma kwa Anthony General kuonania nĩ kwarĩ na COVID-19. Ũndũ ũcio nĩ ndarigirwo thĩinĩ wa Kenya kanya thĩ yothe, gũtirĩ mũndũ ataramenya nĩ kwarĩ na kũretwo nginya magoti me mathinge. Rĩu bamĩrĩ yake ihetwo wĩikaro nĩ andũ a wendi mwega kuona mũrũ wa nyina nĩ amekĩrĩire mũkana matigakinyithie magũrũ kũu, amu nginyagia mwarĩ wa nyina wĩrĩga kũhurũka mamũthikire mũgũnda-inĩ wa arĩa marigainie. My sister akoretwo akua na nĩ twagire kũndũ nginya twĩmũthika. Nĩyo mweri 26 twathire igoti-inĩ gwĩtia handũ twĩmũthika, no igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩaregire rĩkiuga ndagĩrĩirwo nĩ kũthikwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio tondũ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tweyũririe ciũria nyingĩ tondũ mũgũnda ũronekana wa bamĩrĩ rangi, tondũ ndũngĩhota gũkorwo nĩ tũhandĩte nginya kabũa kũu, tũkabanda marigũ mĩkandania na baba agatwakĩra nyũmba permanent. Rĩu nĩ mahoete mũcirithania mũnene wa ihinda Philomena Mwilu kũingĩrĩra na arute watho wa cira ũyũ ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio werũ nĩguo kĩhoto kĩao kĩonekane na macoke kũrĩa marĩtaga mũciĩ. Chief Registrar on Tuesday nĩ ndatũmĩire Chief Registrar marũa arĩa unjetereire anjokerie, no nyende ũndũ ũyũ wĩingĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ nĩ kuonania tũtĩmina mĩaka makĩria ya 54 thĩinĩ wa mũgũnda tũtema mũciĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.